O rĩngĩ nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ hwainĩ wa ũmũthĩ. Mbũinyũ nĩ arĩkĩtie gũkinya thĩinĩ wa studio citũ, nĩwe vice chair wa rũhonge rwa NCIC. Karibu sana, ngeithia eroreri. Tũtikwĩrĩga. Tutikwĩrĩga, mũtinjĩrĩga. Tũtiĩrĩgaine, Mike, na ndakena mũno gũkinya gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ na nyambĩrĩrie gũkũgeithia we na gũkũgeithia your friend. Asante. David Waihũra. I hope nĩ ngũka onokorwo nĩ Kĩmũrĩ kana kũndũ kũngĩ Nĩ ũka twarĩrĩrie. Nĩgetha tũthiĩ na mbere na kwaranĩria. Njoke ngeithie mwĩroreri wa Inoro TV and especially andũ a kũrĩa gwitũ Maragwa. Ira tũrarĩ kũu kũ launch maĩ ma kũnyua kũrĩa Mũngũ-inĩ Primary School under the Wambui Foundation. Na ndĩmere no ndĩkĩmendete mũno. Ĩni. Asanti sana. Asanti. Nĩ twakinya kahinda karĩa getagwo mwaka wa hiti ũtahoyanagwo rigi. Na gwa kahinda gaka nĩ twanjĩrĩirie kũigua maũndũ maingĩ mũno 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 marathiĩ na mbere. Ngũcokie thutha, he kaũndũ kaugirwo nĩ former Chief Justice David Maraga, akĩra judiciary kana magoti, na akĩra nene a magoti, akĩmera mũikare mwĩcemba mũno tondũ nĩ kwanjĩrĩirie kũhũrwo ndarama cia mbara. Cia mbara. Na nĩ twanjĩrĩirie gũcigua, andũ aingĩ makĩoya tarĩ kũhũra arenda kũhũra andũ fulani. No rĩu nĩ twanjĩtie gũcoka kũigua ndarama icio cia mbara ikĩhũrwo. Tũranjirie kũigua mũndũ ũgwĩtwo Junet ũrĩa Junet. Araririe mũthenya ũngĩ nyingĩ o weekend ũyũ tũraigua Sudi na batoni yake nake mĩario ũrĩa mararia, mĩario ya gũcũgĩra Ngũĩ. Ngũĩ. Mũreka atĩa ta commission ya NCIC? Ĩĩ, thank you mũno. National Cohesion and Integration Commission nĩ tũme ĩrĩa ya establishirwo mwaka wa 2007 after the 2007 2008 post election violence kana mbara ĩrĩa tuonire yaumĩrire mwaka ũcio wa 2008 after gĩthurano. Na wĩra witũ nĩ kũ-ensure kana kũhakikisha atĩ gũtirĩ na mbara before, during na after elections. Mbere mbere kana kĩthurano gĩthiĩ na mbere kana thutha na wa thutha gĩthurano. Wa gĩthurano. Na twĩ ta NCIC kwĩna maũndũ maingĩ mũno tũreka gwa kũ-ensure atĩ election cia 2022 nĩ igakorwo ciĩna thayũ na ũigĩrĩrĩku ũrĩa ũbatarainie. Na ta rĩu ũmũthĩ twatinda harĩa KICD, twatinda na religious leaders, atongoria othe a makanitha mothe ma Kenya kana nginya atongoria a Muslims, andũ a Hindus, o mũndũ o wothe wĩtĩkĩtie atĩ kwĩ Ngai, mũndũ ũrĩa ũmũtongoragia, tuma nake kũrĩa KICD. Na tũkũgeragia kwaria na atongoria aya a makanitha kũmera atĩrĩrĩ, nĩ wĩra wanyu mũtũteithie twĩ ta NCIC kũ-ensure atĩ kĩrĩndĩ kĩrĩa kĩmũthikagĩrĩria, tondũ Kenya onokorwo twĩragwo tũrĩ andũ bũrũri witũ ti wa ti religious, nĩ twĩtĩkagia Ngai na nĩ twĩtĩkagia andũ aya matũtongoragia makanitha-inĩ gwĩ gĩtĩo kĩrĩa tũkoragwo tũmahete. Na nĩ twĩ ta NCIC nĩ tũĩ atĩrĩrĩ, tũngĩtũma atongoria aya a makanitha rĩ, nĩ megũkinyia ndũmĩrĩri kũrĩ andũ ao. Koguo twatinda nao na nginya nĩ twa sign memorandum nao na twerana atĩ nĩ megũthiĩ makĩhunjagia ũhoro wa thayũ na ũrũmwe bũrũri-inĩ twetereire gĩthurano gĩa 2022. Na ĩno nĩ symposium ĩmwe tũgũkorwo ĩmwe ya iria nyingĩ tũgũkorwo nacio twĩ ta NCIC. Kwĩna symposium ingĩ tũbangĩte, twĩna symposium na ayuthi, kwĩna gĩkundi tũranyitanĩire nakĩo gĩtagwo Vijana Bila Ukabila Initiative. Aya nĩ anake maumĩte Kenya yothe handũ ya rũma manyitanĩte na nĩ mekaga walks. Ta rĩu juzi juzi nĩ marekire walk, ĩyo ĩtagwo walk, ĩtagwo gũtembea. Gũtembea, nĩ maratembeire kuma kũrĩa Eldoret marathiĩ nginya Mombatha magũrũ. Marahũthĩrire mweri ũmwe na nuthu gũthiĩ walk, makĩraraga njĩra-inĩ, makĩaragĩria andũ, makĩmahunjagĩria ũhoro wa thayũ. Na andũ aya nĩ tũramoire rĩu twĩ ta NCIC tũramatua our peace ambassadors kana andũ arĩa marĩthiaga makĩhunjagia thayũ na ũrũmwe kũrĩ ayuthi wenzao. Na nĩ niĩ patron wa gĩkundi kĩu, na rũciũ ndĩna mũcemanio nao, tũgathiĩ gũbanga walk iria ingĩ kana gũtembea kũrĩa megũthiĩ na mbere na gũtembea. Rĩu tuge ona mekuma Murang'a makinye Nanyuki, moe walk ĩngĩ mamĩrute ningĩ Nairobi mamĩtware onokorwo nĩ Kisumu, maithĩranie Kenya yothe, nĩgetha tuone atĩ andũ o mũndũ wothe mũkenya handũ Kenya ya rũma nĩ anyitĩrĩrwo nĩ ndũmĩrĩri ĩno ya thayũ. Na tũririkane twĩ ta Kenya atĩ ũhoro wa kũiga thayũ to wĩra wa NCIC peke yake. Ithuĩ ona tũngĩhunjia thayũ ũrĩa wothe tũngĩgeria, no mwanasiasa arege gũthikĩrĩria ũguo tũrauga, athiĩ aka incite Kenyans, gũtirĩ tũngĩkorwo tũrutĩte wĩra wa tũhũ. Nake mũkenya etĩkĩre kũrũmĩrĩra maũndũ maya moru arerwo nĩ mwanasiasa, tũngĩkorwo tũrutĩte wĩra wa tũhũ. Koguo mũyuthi nĩ amenye ndakahũthĩrwo ũru nĩ mwanasiasa, tondũ mwanasiasa egũkũhenereria ũthiĩ ũkarũe, ũthiĩ ũkoragane na kũu bara, ũthiĩ ũgaikie mahiga, no mũthigari oka kũrathana rĩ, nĩwe ekũratha, ndekũratha mwanasiasa. Mũtumia waku atigwo atarĩ mũthuri, ciana ciaku itigwo itarĩ ithe, mamu wanyu atũre na maithori, ndarĩ mũndũ wa kũmũrehere cukari. Koguo twĩ ta Kenya nĩ tũmenye nĩ wĩra witũ tũrĩ othe ũyũ wa kũiga thayũ bũrũri-inĩ. Ĩĩ. Wanasiasa aya wakorwo ũkĩaria nao, nĩ tũkwaria cia yuthi, tondũ nĩ tũronire mwena wa Western ũrĩa yuthi nao marekire. Anana nĩ maranyitirwo rĩrĩa marahũrire ngari cia mũnini wa bũrũri na mahiga. Koguo ũgakora ngũĩ icio nĩ cianjĩrĩria, tondũ ahũrwo gũkũ nyingĩ kũrĩa kũngĩkanathiĩ o kũngĩ, nyingĩ gũcoke gũkũ. No tuonire ũrĩa kwahanĩkire Nyĩrĩ, na nĩ tuonete ũrĩa kwahanĩkire ona harĩa Keno. No reke nyambe ngũcokio hanini wa Mbui harĩ andũ aya megwĩtwo wanasiasa. Ona reke ndige kũmeta atongoria, wanasiasa, andũ me rũrĩmĩ rũhiũ mũno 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 mũno. Commission yanyu tũtirĩ tuona mũndũ mũtwarĩte igoti-inĩ? Tũtwarĩte andũ aingĩ mũno igoti-inĩ, Mike. Gĩthiri kana tũtakĩigua na mũtitwĩtaga tũhunjie ndeto ĩyo. Reke ngwĩre Michael, andũ arĩa tũtwarĩte igoti-inĩ nĩ aingĩ mũno, no nĩ tũrarealizire nĩkĩ makesi marĩa tũtwaraga mbere ya igoti matatuĩkaga ma gũthikĩrĩrio rĩmwe, kana magatake mĩaka na mĩaka mangĩgathikĩrĩrio. Kwĩna andũ aingĩ tũtwarĩte igoti-inĩ, a Moses Kuria, a Sudi acio ũrauga, a bloggers, andũ aingĩ mũno. No andũ aya mathiaga igoti-inĩ makaruta mbeca cia kuma on bail, kesi nayo ĩgatake mĩaka 3, mĩaka 4, mĩaka 5 ĩngĩgathikĩrĩrio. Rĩu mugaga atĩ gũtirĩ andũ tũtwarĩte igoti-inĩ, no me kũu igoti-inĩ. Ta rĩu andũ arĩa othe marutire ngũĩ kũrĩa ũguo hĩndĩ ĩrĩa gĩthurano kũrĩa gwĩtagwo atĩa, Kilifi, rĩrĩa kũrarĩ na by election, othe me igoti-inĩ. Kwĩna kesi yao mbere ya igoti, no kesi ĩyo rĩ, yaheirwo ĩgathikĩrĩrio next year. No rĩu nĩ tũrakena tondũ just the other day, actually on Monday, Chief Justice Martha Koome nĩ ararutire statement na arauga rĩu nĩ ekũiga magoti 5 ma gũthikĩrĩria kesi cia hate speech peke yake. Atĩ magoti 5, rĩmwe rĩgũkorwo Nairobi, rĩngĩ Eldoret, rĩngĩ Mombatha, rĩngĩ Nakuru, all the major towns. Magoti maya nĩ magũthikĩrĩria kesi cia hate speech kana kesi cia andũ arĩa maracũgĩra ngũĩ. Magoti mau megũkorwo me ma wĩra ũcio. Nĩyo nĩ achievement nene mũno ĩta NCIC, twĩta NCIC, tondũ nĩ tũĩ atĩrĩrĩ, twatwara mũndũ igoti-inĩ rũciũ, kesi yake nĩ ĩgũthikĩrĩrio maybe within mĩeri 6, kesi ĩyo nĩ yathira. Ningĩ nĩ achievement nene tondũ wa rĩrĩ, jaji ũrĩa ũgũka gũthikĩrĩria kesi ĩyo nĩ egũthoma watho wa NCIC aũmenye na ataũkwo nĩguo, acoke athome the penal code, amenyitithanie na mawatho maya ma NCIC, one atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ ũrehetwo mbere wa igoti rĩ, nĩ achanjĩtwo ũũ, na niĩ rĩ, no ndĩmuohe no ndũ no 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 no. Koguo ũyũ nĩ jaji ũgũkorwo hakiri ciake na mĩerekera yake ĩrarora ũhoro wa hate speech, meaning nĩ tũgũkorwo na achievement njega, tondũ mbere-inĩ ũrakoraga kesi itũ ĩratwarwo kwĩ mũndũ maybe a specializaga na crime ingĩ ta ũici na kĩ na maũndũ ta macio, na mũndũ no mũndũ ndũngĩmenya maũndũ mothe thĩ ĩno. No rĩu gũgũkorwo na jaji ũrĩa mwerekera wake nĩ hate speech. Neno nĩ warning kũrĩ politicians, tondũ rĩu mamenye mahinda mao nĩ mathiru. Mbere-inĩ maramenyaga nĩ tũrathiĩ kũmanyita rũciũ, magateng'era igoti-inĩ makauga, niĩ ndĩrona ta ngũnyitwo, ta hei bail itananyitwo, you know, anticipatory bail nĩguo ĩtagwo na gĩthũngũ. No rĩu onokorwo nĩ mekũheo anticipatory bail ĩyo, ndĩgũthiĩ haraihu, tondũ nĩ tũĩ within 6 months kesi nĩ ĩgũthira. Neno ndĩnoka ũguo nĩ wĩra witũ twĩta NCIC, tondũ rĩrĩa commission itũ yaingĩrire wĩra na mũtongoria witũ nĩ Reverend Samuel Kobia, na in his wisdom and his leadership kana ũtongoria wake, nĩ tũhotete kũ establish kana kũrehe Mĩtaratara mĩega ya kũruta wĩra na ihonge ingĩ cia thirikari. NCIC commission itũ nĩ independent, no nĩ tũra acknowledge kana tũkamenya atĩrĩrĩ, twĩ ta NCIC tũtingĩruta wĩra ũyũ twĩ wika. Tũgĩthiĩ tũkĩaria na DCI Kinoti, agĩtũhe officers gwitũ ofici, twĩna officers 10 marutaga wĩra wa investigation. Tũgĩthiĩ tũkĩaria na ofici ya DPP, ũcio nĩwe mũnene wa kana mũcirithania mũnene Mũnene. wa bũrũri, tũkĩmwĩra atĩrĩrĩ, nĩ tũrehaga kesi nyingĩ gũkũ gwaku, no kaingĩ nĩ iremaga gũthiĩ na mbere. Ta rĩu gwĩ kesi twatwarire ya Charity Ngilu hĩndĩ ĩrĩa augĩte Agĩkũyũ matigathiĩ kũgĩra makara kũu gwake, no ũkona kesi icio nĩ ciathiĩ nĩ ciorĩra, erwo athiĩ ageke conciliation kana tũmanyitithanie kana athiĩ aigue sorry, ũhoro ũcio nĩ wateanĩrio. Kwĩ makesi maingĩ tũtwarĩte kwa DPP makarega gũtwarwo hau igoti-inĩ hau kabere, na ithuĩ twĩ ta NCIC tũtingĩthiĩ igoti-inĩ directly tondũ tũtirĩ na mahinya mau, no nginya twarie na ODPP, nake DPP atware ũhoro ũyũ igoti-inĩ. Koguo tũkĩona atĩrĩrĩ, tũtiarie nake, tũikare thĩ, tũcaine ũiguano, twĩrane atĩrĩrĩ, nĩ tũkũruta wĩra hamwe na nĩ tuoka na nĩ tũgũkorwo na multi agency task force ya gũtwara makesi maya mbere. O ũguo tũgĩthiĩ tũkĩaria na judiciary, tũkĩra Chief Justice kesi citũ nĩ iroka na igakoma gũkũ igoti-inĩ, twĩragwo NCIC we are a toothless dog, Na nĩguo kana ngui ĩtarĩ na magego. In fact, Wambui, andũ arĩa Ũguo nĩguo Kenyans andũ arĩa maugaga. maugĩte ũguo haha nĩ Maugaga aingĩ mũno mũno no mũno rĩu mũno ndĩrenda mũno, mũno. kũmacua atĩrĩrĩ, we are starting to bite, na ona waya me social media mamenye onao ihinda rĩao rĩa kũrumana nĩ rĩthiru. Na niho ngwendaga gũka gũkũria atĩrĩrĩ, andũ aya na mũno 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 nĩ mbeũ njĩthĩ ĩrahũthĩka, ũkaigua itang'a ciĩ handũ cirahe andũ aya mbeũ ĩno njĩthĩ bundles, makerwo ingĩrai kũrĩa, ũrĩa nĩwe tũracindana nake, ruma ũmũrume anyoroke wega biũ. Kunda ngũtũme. Mũreka atĩa na waya, tondũ gũkũ nĩkuo ũhoro ũkirĩire? Nĩguo rĩu aya nao rĩ, ũrĩa tũra deal nao andũ a social media, na nĩ sorry youth, tondũ niĩ ndĩ mũyuthi ta inyuĩ, no wĩra ũyũ no nginya tũũrute, tondũ Kenya nĩ itũ tũrĩ othe na no nginya tũrehe thayũ bũrũri-inĩ ũyũ. Bũrũri ũyũ waga thayũ, ona wĩra waku maiko ndũkũhota kũruta, ona ũcio ũrendia mbembe harĩa bara ndekũhota kũruta wĩra ũcio. Koguo ũrĩa tũreka na andũ aya mara propagate kana aya marenderethia hate speech social media, nĩ tũrarehire macini. Macini ici nĩ cia kũhota kũmonitor hate speech kana andũ arĩa mararia ũru rũgenda-inĩ rũrũ rwa social media. Na onokorwo mũndũ arahũthĩra rĩtwa rĩa maheni kana rĩtwa ici ciĩtagwo pseudo account, rĩtwa rĩtarĩ rĩaku, nĩ tũkũhota gũkũnyita. Koguo ona mũndũ wĩ social media, na kwĩna andũ aingĩ mũno tũ convicted actually, tondũ andũ maugaga atĩ tũtibaitaga, tũkĩrĩ na andũ atatũ mohetwo nĩ ũndũ witũ. Na nĩ ũhoro ũyũ? Kwĩna mũndũ wĩtagwo Alan Wadi, ũcio kwanja ona arĩ ũhoro wa blogging, ũngĩ wĩtagwo Mutuo Vita, na ũngĩ wĩtagwo Gĩciri Ndua. Acio othe nĩ andũ ohe nĩ ũndũ wa kwaria ũru na kũ incite andũ to violence. Mohetwo kahinda kaigana atĩa na mohirwo rĩ? Amwe nĩ mĩaka 2, amwe nĩ mĩaka 3, amwe makaheo community service. Ĩĩ, na njĩre andũ a social media, tondũ kwĩna watho nginya wa kũhakikisha atĩ andũ matiraria ũru kũu ũguo social media. Mũndũ ndagecirie atĩ tondũ nĩ ehithĩte thutha wa computer na rĩtwa rĩake rĩa maheni ndekũnyitwo. Aca, kwĩna macini ciũkĩte cia kũhakikisha atĩ nĩ twanyita andũ ta acio. Koguo mũndũ nĩ etheme. Ayuthi nĩ ndĩmendete mũno na ndingĩenda kuona mũyuthi akĩohwo nĩ ũndũ wa kaũndũ kanini. Waheo 500 nĩ mwanasiasa, ũthiĩ ũkarume opponent wake waku akĩ mwana witũ. Ĩĩ, koguo ũcio nĩ ũndũ ingĩenda kũmera mahakikishe atĩ matinakorana na maũndũ macio. Ningĩ maũndũ mangĩ tũreka twĩ ta NCIC, to kuoha andũ, tondũ ũhoro wa hate speech nĩ rũhonge rũmwe tu rwa NCIC. Twĩ mawĩra maingĩ mũno mangĩ tũrutaga. Nĩ mũiguaga andũ mararũa na gũkũ Marsabit, ũkaigua andũ na gũkũ Rift Valley mĩhaka-inĩ ningĩ nĩ mararũa, ũkaigua andũ Mombasa mena criminal gangs, ũkaigua Murang'a kwĩna mũngĩkĩ. Ũcio ũkoragwo wĩ wĩra witũ kũrehe thayũ society-inĩ, to kũrora wanasiasa arĩa mararumana. Ona thayũ ũyũ ũcio ũrona kũrĩa Marsabit ũkĩte nĩ ũndũ wa intervention kana wĩra ũrĩa NCIC ĩrutĩte. Atongoria arĩa maumire Marsabit magĩũka State House kwaria na mũnene wa bũrũri, NCIC nĩyo yamarehire metha-inĩ makĩaria na mũnene wa bũrũri, na mũnene wa bũrũri akĩmera ndekwenda kũigua mbara rĩngĩ Marsabit, na kuma mũthenya ũcio ndĩrĩ yaiguĩka rĩngĩ. Koguo andũ matigeciragie wĩra witũ tu no wa kũrora wanasiasa arĩa mararia ũru, aca. Wĩra witũ no wa kũnyitithania ndũrĩrĩ na andũ arĩa mangĩkorwo mena conflict kũrĩa at the border counties. Na ningĩ wĩra witũ nĩ ũyũ, kwĩ riboti wonaga ciarutwo atĩ University of Nairobi, anga Moi University, anga ministry fulani ĩna Agĩkũyũ 70%, ĩna Njaruo 70% yandĩkĩte, ĩna Kalenjin 80% yandĩkĩte. Wĩra witũ twĩ ta NCIC bado no kũhakikisha atĩ gũkũ Inoro TV mũtiandĩkĩte Agĩkũyũ atheri, ona mũndũ wa kamera no mwandĩke ona wa Brian kabira ũrĩa ĩngĩ. harĩa nĩ mũmbaru. Nĩ mũmbaru nona na nĩ araruta wĩra wa haha Inoro TV na nĩ station ya Gĩkũyũ. Koguo tũhakikishaga atĩ o institution yothe ya thirikari nĩ yandĩka andũ na ũigĩrĩrĩku. Na ũhoro ũyũ nĩ mwega tondũ wa rĩrĩ, rĩrĩa gũgakorwo ona Agĩkũyũ makĩroraga ũhoro ũyũ, rĩrĩa gũgakorwo na president ũtarĩ mũgĩkũyũ, nĩ ũkaigua ũru mũno akĩa yake peke yake. Ũkarigagwo mwana waku waciarire ũgĩthomithia na thĩna mũingĩ rĩ, aga wĩra nĩkĩ? Hau mũtiragwa mũno tondũ wa rĩrĩ, o hanini ngũtinia na mĩario. Thiĩ Eldoret ĩ haha, rora mathukuru marĩa me hau mothe, ma university marĩa me kũu mothe, kũu ona mĩcemanio yaragio na Gĩkalenjin. Uma hau ingĩra, onongorwo nĩ ta kũndũ ta Nyĩrĩ, mũndũ wothe ũkĩingĩra kuma kĩhingo-inĩ nginya kũrĩa kũngĩ nĩ Mũgĩkũyũ. Ũka thukuru wĩ haha, ũretwo Technical University, kuma kĩhingo-inĩ nginya ũrĩa ũhataga mararia Kĩnjaruo. Na ndakũhe statistics iria ciĩkuo. Na statistic icio nĩ ithuĩ Ũngĩkĩnjĩra atĩa nĩ tũrutĩte mũraruta twĩ ta wĩra, NCIC. mũraruta wĩra gũtarĩ atĩ nginya reshuffling ya andũ aya, kana gũkorwo atĩ nĩ kũraiguo ĩ ndũrĩrĩ ciothe i thĩinĩ wa mathukuru maya? Nĩ ndĩrakũ understand biũ, Michael, tondũ report icio ũraria kuhusu nĩ NCIC ĩcirutĩte. Nĩ twĩkaga kĩndũ gĩtagwo ethnic audit kwĩ public institutions, kana ũthuthuria wa ihonge cia thirikari. Na ethnic audit ici ũrĩa twĩkaga rĩ, tũthiaga tũkarora, tukona ũyũ, ĩno nĩ university yandĩkĩte andũ 200, no andũ a nĩite nĩ a kabira ĩmwe, tukamahe compliance notice kana tukamahe marũa ma kũmera atĩrĩrĩ, nĩ mwandĩkĩte andũ a kabira ĩmwe nyingĩ mũno gũkĩra ũrĩa mũbataire. Na ũrĩa watho wĩtĩkĩrĩtie nĩ atĩ andũ matibataire gũkĩra gĩkĩro kĩa 1 kũrĩ 3. Koguo okorwo nĩ Gĩkũyũ ũrandĩka, matigakĩre 1 kwĩ 3. Okorwo nĩ andũ atatũ ũrandĩka, ũmwe nĩwe Mũgĩkũyũ, aya angĩ wethe kĩ kabira ĩngĩ. Na tũririkane kwĩ mawatho mangĩ ta labor laws, andũ acio andĩke ndũngĩmabuta. No twĩ ta NCIC nĩ tũgũkwĩra atĩrĩrĩ, andũ arĩa othe angĩ ũkwandĩka, ndũkwandĩka e a kabira ĩno, no nginya wĩke atĩa? Wandĩke kabira ici ingĩ, tondũ ningĩ wabuta mũndũ rĩ, watho naguo wa labor nĩ ũgũgũteng'eria ũkũrie wabuta mũndũ nĩkĩ, na nĩ wamwandĩkire kana nĩ andĩkirwo nĩ institution. Koguo nĩ tũkũ achieve, nĩ tũkũhota kana nĩ tũkũhota kũgĩa na ũigananu institution ici, no nĩ ĩgũ take time. No kahinda gaka, ta tuge mĩaka ta 7 hanini, then bũrũri wothe ũkorwo ũigananĩte. Na njĩre andũ atĩ ũyũ nĩ watho mwega, tondũ hĩndĩ ĩrĩa kĩratũ gĩtagakorwo gĩ gĩaku nĩguo gĩgagũteithia. Tondũ gwatuĩka atĩ Mũgĩkũyũ, ta rĩu kwĩ Agĩkũyũ maikaraga aingĩ mũno Eldoret, kũngĩtuĩka matingĩandĩkwo Moi University rĩ, kana kũngĩtuĩka matingĩandĩkwo county government of Uasin Gishu rĩ, mangĩigua atĩa? Matingĩkena. No kũngĩtuĩka atĩ county government of Uasin Gishu nĩ kwandĩka Agĩkũyũ 10, ĩkĩandĩka andũ angĩ 30, andũ nĩ megũkena, nĩ mekuona onao nĩ matuĩka supported community-inĩ ĩno. Koguo ũyũ nĩ watho mwega wa gũtũteithia twĩ Kenya yothe, mũndũ handũ ya rũma. Mũthũngũ Wambui augaga "the elephant in the room". Nakĩo Gĩkũyũ gĩkauga thegere ĩrĩa ĩ nyũmba. Na thegere ĩrĩa ĩ nyũmba gwa kahinda gaka rĩ, Nĩ atĩ kũronekana NCIC ta o kũu ũguo mũhana commissioners, ta o inyuĩ mwanjĩtie o mũndũ kuoya mũsimamo wa gĩũteti. Haha atĩa naho ũma wa ũhoro ũyũ ũhana atĩa? Nyambe njuge twĩ ta NCIC tũtioete mũrũgamo wa kĩũteti. Ithuĩ twĩ ta NCIC tũrĩ aruti wĩra a thirikari. Wĩra witũ nĩ gwĩka civic education, na wĩra witũ nĩ kũnyitithania Akenya othe, whether mũndũ ara support UDA, whether mũndũ ara support ODM, whether mũndũ nĩ wa Jubilee. Wĩra witũ nĩ kũnyitithania Akenya othe. Thayũ nĩguo twaragia kĩroko nginya hwaĩ-inĩ, na mũndũ no akorwo gwĩ kũndũ aumire. Ta rĩu twĩna heshimiwa kũu mathurĩtwo na gĩtĩ kĩa Jubilee, makĩgwa, magĩthurwo, magĩthiĩ mĩaka 5, rita rĩrĩ makĩgwa, tũraruta wĩra nao. No rĩu twakinya commission-inĩ, tweranire atĩrĩrĩ, mũndũ nĩ ariganĩrwo kũrĩa auma, twoka haha kũruta wĩra wa thayũ. Na chairman witũ, arĩa mamũĩ, nĩ reverend na nĩ bishop, na ũcio okaga kĩroko agatũhoera tũkĩambĩrĩria mũcemanio, na wĩra wake ũkoragwo wĩ wa gũtwĩra atĩ mũririkane kwĩna thayũ, twĩna wĩra mũnene wa kũruta wa kũiga thayũ bũrũri-inĩ. Na ningĩ Mike, kwĩ watho ũtwĩkĩrĩtie, ũtwĩtĩkĩrĩtie atĩrĩrĩ, ũngĩigua atĩ he kaũndũ karakũhinyĩrĩria we wĩ ta commissioner, na gwĩ kaũndũ ũraigua we ndũkũhota, ta rĩu niĩ ingĩreherwo mũrata wakwa, tuge ta rĩu we Michael, ũrehwo NCIC, wĩrwo nĩ waria hate speech, God forbid, we wĩ mũndũ mwega, nĩ njũĩ ndũngĩka ũguo, ũngĩrehwo harĩa ũguo rĩ, niĩ ndĩ ta Wambũi ngiuga atĩrĩrĩ, niĩ nĩ njũĩ Michael, na Michael nĩ mũrata wakwa, na niĩ ndigwĩka atĩa, ndikwĩhusisha na kesi ĩyo, inyuĩ mũthiĩ na mbere na kĩ na kesi ĩyo. Koguo hena doctrine ĩyo ĩtagwo doctrine of recusal, kana kwĩyeheria. Koguo commissioner angĩigua atĩ ũndũ fulani nĩ ũramũhinyĩrĩria, aigue atĩ wanasiasa a gĩkundi fulani nĩ aratake, tondũ ndũkĩgirĩtio, constitution nĩ kũhete the right to association. Nĩyo nĩ right ũtangĩhota kweheria kwĩ mũndũ, tondũ ĩyo nĩ right ũhetwo nĩ katiba. Nĩ ũhetwo right ya gũsupport mũndũ ũrĩa ũrenda. Icio nĩ basic rights provided for in the Bill of Rights ya constitution. Koguo no nĩ twĩtĩkĩrĩtio atĩ mũndũ aigua he kaũndũ atangĩhota gũkarora na wagaragania rĩ, atĩ ndekũhota kũ judge mũndũ ũyũ wega tondũ nĩ mũratawe kana ena maybe meciria moru kũmũhusu, no kwĩyeheria kwĩyeheria nĩgetha commissioner aya angĩ 7 rĩ marute wĩra ũcio. No ndĩrenda kũ assure Kenyans, commission itũ ndĩoete mwerekera ona ũrĩkũ. Kenyans nĩ mendete rĩmwe, especially rĩrĩa marenda kũhũra thirikari, makanyitithania honge ciothe cia thirikari, makacihũranĩria hamwe na thirikari. Maririkane NCIC nĩ independent. Ithuĩ tũtingĩhũrĩrwo thimũ nĩ mũndũ twĩrwo twĩke ũndũ fulani. Ithuĩ tũtongoragio nĩ katiba ya Kenya na watho ũrĩa ũrehete NCIC, nĩguo wĩtagwo NCIC Act of 2012. Gũtirĩ mũndũ ũngĩoya thimũ handũ fulani atwĩte atwĩre nyita mũndũ mũna, aca. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũkwĩĩra kana tũ investigate, tũreherwo complaint nĩ Kenyans, na tũhetwo wĩra wa gũthikĩrĩria Akenya othe tũtarĩ kwaragania kana ũyũ nĩ mũgĩkũyũ, kana ũyũ nĩ mũtumia, kana ũyũ nĩ PWD. Mũndũ o ũguo ahana, kĩci ciake tũcithikagĩrĩria ũguo. Ĩĩ. Mũitũkĩrĩkia ũhoro-inĩ wa ũmũthĩ, kwĩna ũndũ ũgwĩtwo negative peace. Atĩ kwĩna thayũ, no nĩ thayũ wa gwĩthing'ĩrĩria, ti thayũ wa ma. Tondũ rĩrĩa andũ manjirie kuga arĩa twekanire, arĩa twekanire, arĩa gwathire, arĩa gwathire, ũkaigua kwĩna negative peace. Mũreka atĩa kwarĩria andũ, kwamba kweheria marĩa marĩ ho, twanjĩrĩrie haha rĩngĩ, twanjĩrĩrie haha rĩngĩ, tũthiĩ na mbere tũriganĩirwo nĩ marĩa mothe marĩ ho, twanjĩrĩrie, tuge rĩu ke kai twanjĩrĩrie haha, tondũ he maingĩ mũno mekĩkire 2007? 2007, nĩguo. 2007, 2008. Na to macio maika, kwĩ mangĩ mekĩkĩte nginya ithurano ingĩ cianathiĩ 92. 92. Ma, kahinda ka kanau tene. Mũgwĩka atĩa kwarĩria mũkenya handũ arũma, gũtirĩ kwĩrwo arĩa nĩo matũragire, arĩa nĩ aici, nĩo. arĩa mekaga, aya mekaga? Nĩguo ngwĩciria andũ arĩa marehire thayũ 2007, 2008, na nĩ unfortunate atĩ nĩ ndĩrauga ũũ, kwĩ ikinya marũgire. Na kwarĩ na commission yetagwo Truth, Justice and Reconciliation Commission. Ĩyo yarĩ commission ya ũma, ũigĩrĩrĩku na ũiguano. Na commission ĩno yarehirwo o ta ũrĩa NCIC yarehirwo. No commission ĩno ya Truth Justice nĩ yarĩkirie wĩra wayo, ngwĩciria yarĩkirie 2015. No gwĩka wĩra ĩtarĩkirie. Ndĩarĩkirie kawĩra ga kũiguithania andũ na kũrehe kũiguithania andũ ndũngĩmaiguithania na maheni. Kũiguithania andũ ndũngĩmaiguithania na kũgeithania guoko. Kũiguithania andũ nĩ mũndũ arũgame kĩng'ang'a-inĩ auge niĩ nĩ ndetĩkĩra nĩ ndamũhĩtĩirie na nĩ ndahoya mũnjohere, na arĩa mwahĩtĩirie nĩ ndamuohera. Kũiguithania andũ nĩ ũrĩa waiyire mĩgũnda yene na gũita thakame acokie mĩgũnda yene. Kũiguithania andũ nĩ mũndũ ũrĩa ũririkanagia andũ atĩ gũkũ ti kwanyu, athiĩ arie na andũ acio amere gũkũ nĩ kwanyu, mũigue mwĩ mũciĩ, nĩ mwagũrire mĩgũnda gũkũ kana nĩ mwokire gũkũ, taitũ nĩ cianyu, mũiguage mwĩ mũciĩ onokorwo tũtiaragia ruga ĩmwe. Kũu nĩkuo kũiguithania andũ. Na nĩ unfortunate atĩ twĩ ta Kenyans nĩ twarũgire ga stage kau. No ũrĩa ingĩenda kwĩra Kenya nĩ atĩrĩrĩ, kahinda kau nĩ kahĩtũkire. Nĩ gathiru kau. Tũtingĩambia kũririkana maũndũ marĩa mekirwo tene. Onokorwo nĩ ũkũririkana ndũgeke ũndũ mũru, tondũ weka ũndũ mũru no gũthũkia ũgũthũkia kĩ thayũ ũrĩa twĩnaguo thaa ici. Negative peace nĩ kuoneka atĩ kwĩna thayũ, no thayũ ũyũ haha igũrũ, no thayũ ũyũ rĩ nĩ wa kwĩyonania tu, no ũrĩa tũraigua thĩinĩ ngoro nĩkĩo kĩmataga mũno. Ũhoro nĩ andũ matheranĩre ngoro, maranĩrie, merane nĩ tuohanĩre, nĩ twahĩtirie, no nĩ tũcoke mbara nginyo, tondũ Kenya nĩ itũ tũrĩ othe, na gũtirĩ mũndũ ũgũthama Kenya, gũtirĩ kabira ĩkwehera, gũtirĩ kabira ĩgũkua yothe aya angĩ matigwo, gũtirĩ. Kenya nĩ itũ tũrĩ othe. Mũndũ enda gũthiĩ gũikara Turukana abataire gũthiĩ. Niĩ ũmũthĩ ingĩigua ndanogio nĩ Nairobi thiĩ Turukana, bataire gũthiĩ ndĩna thayũ, itekuga atĩ mũndũ nĩ ekũndora auge ũyũ ti witũ. Mũndũ enda gũikara Mombatha aikare Mombatha, kwĩ Agĩkũyũ aingĩ mũno Mombatha. No rĩmwe nĩ ũiguaga hĩndĩ ya election ya kuhĩrĩria andũ nĩ marenda gũcoka kwao. Na ithuĩ generation itũ twĩ ta youth thaa ici no tuge nĩ twahĩtĩirio mũno. Tondũ niĩ no ndirikane 2005, 2003, I mean 2005 to 2009 ndarĩ high school. Na no ndirikane ndĩ primary school ndaiguaga marĩtwa Nyangweso, ũngĩetagwo Sheila Munyiga, you know, marĩtwa ta macio. Ngaigua marĩtwa mau nĩ mathaka mũno. Na twakinya high school hĩndĩ ĩno ya 207, ndarĩ form 2 tũgĩthiĩ form 3, nĩguo mbara ĩno ya 207 yokire. Na thukuru itũ ĩgĩũka newcomers aingĩ mũno, andũ ta 40 nĩ moka andũ erũ thukuru itũ, tondũ ndagĩthomagĩra thukuru ĩ kũrĩa Murang'a. Na newcomers acio ndoria how come kwĩna andũ aingĩ mũno erũ thukuru high school, na ti normal gũkorwo na andũ erũ maraingĩra form 2, form 3, you know, form 4. Tũĩ andũ erũ a kũingĩra nĩ form 1 no ũhoro ũgathira. Tũkĩrwo andũ aya aingĩ ao maumĩte Rift Valley, aingĩ ao maumĩte Mombatha, tondũ nĩ maraingatirwo kũu nĩ ũndũ wa mbara yake ya ũkabira. Ithuĩ twĩ ta youth hĩndĩ ĩyo tũtioĩ atĩ mũnjaruo nĩ mũndũ mũru, tũtioĩ ũndũ ta ũcio. Tũoĩ mũmbaruya nĩ mũndũ mwega, nĩ andũ mendete ngũkũ, you know. Na nĩ twakenaga na ũrĩa mainaga na marĩtwa mao nĩ matũkenagia mũno. Na nĩ twahĩtĩirio mũno nĩ ũndũ wa mbara ĩyo. Ayuthi makĩonio atĩ kumbe ũyũ nĩ mũmbaruya, kumbe ũyũ nĩ mũ coast, kumbe ũrĩa nĩ mũkalenjini, na kumbe mũtibataire kwendana tondũ kĩsiasa mũtiraiguithania. Generation itũ nĩ yahĩtĩirio. No ũrĩa ingĩra generation itũ ayuthi arĩa twĩho thaa ici, tugange ajayo, tũriganĩrwo nĩ mau mahĩtũkire, twendane ithuĩ na tuonanie na ciana iria tũrarera tũcionie atĩ mũkenya rĩ nĩ mũkenya, ũmwende o ũguo ahana. Our diversity should be our strength, kana maũndũ marĩa matũmaga tũtikahanane ta rũthiomi rwitũ, nyĩmbo iria tũinaga, ũndũire witũ, ũcio nĩguo ũthaka wa akenya. Ũkĩona Maathai makĩrũgarũga ũguo rĩ, ũbataire gũkenaga mũno, ũkona Kenya itũ rĩ Nĩ thaka mũno, ĩna andũ aingĩ matahanaine na maũndũ, andũ mena maũndũ mathaka mũno. Ningĩ mũkabira ĩmwe ndĩngĩigania. Mũgĩkũyũ wĩra wake nĩ biacara, nake Mũikamba wĩra wake nĩ wĩra wa moko, Mũjaruo taguo. Koguo o mũndũ ena hinya wake na strength yake ĩrĩa abataire gũkenerera, na twaga kũmĩ embrace tũtigũkorwo na Kenya ya gũtũrĩra. Gwa kahinda gaka tugire twarie cia thegere ĩrĩa ĩ nyũmba. Thegere ĩrĩa ĩ nyũmba nĩ atĩ andũ mena atongoria ao arĩa manyitĩte na makaiga ngoro-inĩ mũno mũno mũno. Kwĩ arĩa me mwena wa deputy president, kwĩ arĩa me mwena wa Honorable Raila Odinga, kwĩ arĩa ndronire nginya mena mũthuri ti Ruben Kigame na Mwaũra wa Ihiga, kwĩ angĩ nyingĩ, ndaigua mena Mwangi wa Iria. Kũrĩ o mũndũ, he mũndũ ũrĩa eigĩire thĩinĩ wa ngoro yake na arauga ũyũ nĩwe ũgatuĩka mũtongoria wa bũrũri ũyũ. Kiugo gĩaku kĩa mũico, tondũ nĩ njũĩ nĩ mũgĩthomete marĩa mothe mahanĩkire kahinda-inĩ kau ka 2007 2008, nĩ kiugo gĩaku kĩa mũico kũrĩ angĩkorwo we mũtongoria ũrĩa ũra support tiwe ũgatuĩka mũtongoria wa bũrũri rĩ, mũndũ agĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa? Tondũ handũ haha nĩ ndĩrona nĩ hanjĩtie kũritũha thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Nĩguo twĩragwo atĩ gĩthurano gĩkĩ twĩkaga, it's a democratic process, kana nĩ ũndũ wa andũ arĩa aingĩ magĩe na njĩra yao na arĩa anini maiguĩke ũrĩa marenda. Twathiĩ harĩa ndebe-inĩ, ũrĩa wacinda, andũ arĩa aingĩ nĩo menda acinde, nao arĩa matanamũthura rĩ, nĩ mamenyeka matikwendaga gwĩka atĩa? Kũmũthura. Gwakinya hau rĩ, gũtirĩ ũndũ mũndũ angĩka, nĩ wĩtĩkĩre mau nĩmo maumĩrĩra, ũguo nĩguo andũ a Kenya arĩa aingĩ marendaga, na wĩtĩkĩre gũ support mũtongoria ũcio, tondũ ũcio nĩwe mũtongoria ũrĩa Ngai agũthurĩire kahinda kau. Ona ũikie mahiga makinye nginya kũ, nde hĩndĩ mũtongoria ũcio agatuĩka mũtongoria, tondũ gĩthurano nĩ gĩekĩkire na katiba nĩ hete Akenya right ĩyo ya gũcagũra mũtongoria wao ũrĩa marenda, na majority maka have their way na minority maka have their say, nĩguo mũthũngũ augire. Koguo ingĩra Kenya metĩkĩre, wathiĩ waikia kura yaku rĩ, inũka ũthiĩ na mbere na kũrĩma, ũthiĩ na mbere na biacara yaku, weterere maumĩrĩra make ma gĩthurano. Na nĩ tũrona IEBC rĩu ĩ committed na nĩ ĩrekĩra mikakati ya kũhakikisha atĩ gĩthurano nĩ gĩgũkorwo free and fair. As long as gĩthurano nĩ gĩaikio na nĩ wona nĩ gĩatuĩka free na kĩna waragania na gũtirĩ mũndũ waiya kura, ndikuona hĩndĩ ya nĩkĩ kĩngĩtũma ũrege gwĩtĩkĩra maumĩrĩra mau. Mũndũ nĩ etĩkĩre maumĩrĩra, ũvumirie mĩaka 5. Wavumiria mĩaka 5 rĩ, nĩ ũgathura mũndũ waku hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Na ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ aiyĩte gĩthurano, hatirĩ bata wa kũrũa, hatirĩ bata wa kũragana, thiĩ igoti-inĩ. Igoti nĩ rĩgwĩka atĩa? Nĩ rĩgũtuithania cira ũcio. Ũguo nĩguo ingĩra Kenya. Asante. Asante sana. Nĩ ngatho nyingĩ mũno. Thank you mũno. Nĩ ndakena, asante sana, na Ngai atwĩrĩge Inoro TV. Amen. Asante. Amen. Wacoka rĩ, ũgeithie chairman mũno. Nĩ ngũgeithia chairman na nĩ ngũmwĩra oke, nĩ mũmĩrũ no agerie kwaria No Gĩkũyũ. Mwĩre ũke twaranĩrie. Na wera yuthi wa mbere mamenye ũhoro wa kũrumana kũrĩa mĩtandao-inĩ. Mamenye twĩ macho. Nĩ mũroka. Macho. Mwĩna mĩtambo rĩu ya kũmanasa. Ya kũmanasa biũ. Na magoka mandĩrĩre ndĩmere ndikũĩ we. Na ciũria nĩ nyingĩ mũno, Mike. Mũno, mũno, Na aingĩ mũno. maroria kĩrĩa mũreka ta NCIC gũtigĩrĩra atĩ nĩ mwaharĩria mũingĩ tũgĩthiĩ gĩthurano-inĩ gĩkĩ kĩngĩ kĩroka. Ũngĩnjĩtĩkĩria njokie, no njuge atĩ twĩna civic education, kana kwarĩria mũingĩ na kũmathomithia ũhoro wa kũiga thayũ na gwĩtĩkĩra thayũ mĩciĩ-inĩ yao. Twĩna mĩcemanio mĩingĩ mũno tũtanyĩte gwĩka na yuthi, na nĩ kũmera atĩrĩrĩ, mwanasiasa ũyũ egũgũtũma ũkarũe, no nake warĩkia kũrũa rĩ, ekũinũka gwake, we ũthiĩ cero kana ũthiĩ mbĩrĩra-inĩ kana ũthiĩ unwo magũrũ nĩ thigari. Koguo nĩ tũreka a lot of civic education, kwarĩria andũ na kũmera metĩkĩre kũiga thayũ bũrũri-inĩ. Asante. Thank you Asante mũno. sana. Ngatho nyingĩ mũno mũno mũno. Maũndũ Tũrĩkĩrie hau. Nĩ ndathoma maũndũ maingĩ na nĩ nderwo hau hena macini. Na hau niho tũgũtirihĩra ndurumeni hwainĩ wa ũmũthĩ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wangeci wa Mũrĩũki, ngakwendera ũtukũ mwega. Nĩ ngatho nyingĩ mũno tuma na Mbui Wanyũtũ, nĩwe vice chair kũrĩa NCIC. Niĩ na niĩ njĩtagwo Michael Njenga, ngamwendera ũtukũ mwega. Rũciũ rũcinĩ mũgĩũkĩra gũthiĩ na mbere na ũmatho wanyu mũngĩrorĩma gũkumia, nake Jehova Ngai amũrathime. Ndathiĩ kũrĩa Inoro FM nginya thaa 7. Twĩna njamba ya wĩra. Hapo sawa, geithia njamba ya wĩra mũno. Nĩngũmũgeithia. Thank you.